ndambire ngiona wira wa kirabu kirabu no ndathiĩ kwĩ mwene rĩ mwene anjũririe atĩrĩrĩ rĩu wĩra wa kĩrabu nĩ ũkũhota na ngĩmwĩra nĩ ngũhota njĩita nĩ twambe tũthiĩ na haha keheriĩ nyone kana nĩ ũkũho nĩ ũkũhota ngĩmũũri keheria atĩa ta gũkunũra njohi gwĩ bomura arutire mũbuta ngũgĩ witũ mũbuta aũharũrũkirie ũguo akĩnjĩra reke nyone kana nĩ ũkũhota ngĩmũũria mũbuto na njohi rĩ cirokanĩra kũ akĩnjĩra hĩ niĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũkũhota wĩra ũyũ wa kĩrabu gĩkĩ gĩakwa tondũ kĩrabu gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩũkaga influential people niĩ nĩ ndamũrorire ũguo no rĩu ndacoka ndarora nĩ ndĩrabatara wĩra ĩ kiuga nĩ kĩeka ngĩmwĩra ĩhĩgĩra kondomu mũindo wa gũthagwo ĩ kai korwo nĩ waragia ũcio wakwa no warie ngũgĩ reke ngũhe korwo mũindo nĩ waragia wakwa na nĩ ũngĩanjĩrĩte nĩ ũraherithia rĩu nĩ ndakũgeithia mũreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ na ngakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku nĩ thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia ithuĩ ta mũrĩ o bamĩrĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro macio mothe nĩmo matũnyithanagia tũkĩĩta the Murio family tũthikagĩrĩria ndeto ciothe tũtekũjanji na tũkahe mũndũ mweke wa kwĩyaria na nĩkĩo tugaga we just only need the positive vibes nĩgetha tũrothiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhũtha na maũndũ mothe magathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra twagũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ tũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na tũkwenda gũgĩta igongona inene mũno tarĩki 24 mweri ũyũ wa 11 twĩna kĩndũ gĩtagwo the Murio family conference nĩ twenda gũcokanĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ ũguo na tũtegũkorwo tũgĩka maũndũ ma bata mũno kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũgũthiĩ macio mothe twakorwo tũgĩmeka tarĩki 24 gwakorwo gwĩ friday ya mweri 24 twakorwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a county Billward kũndũ gwĩtagwo Gĩkuũ hacibũ hau ũguo nĩho tũgakorwo we are requesting for your support angĩkorwo nĩ twendete mũno and you really love us na nĩ tũkenagia mũno this is the time to stand with us nĩgetha ũtũsapoti na kĩrĩa gĩothe gũtũsapoti na tũrabatara maũndũ mothe event tũrabatara mĩrĩngĩti nĩ tũrabatara mĩtu nĩ tũrabatara gũthondeka event ĩyo if you love us and you love our work we need to go far kaide support us nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra nene mũno na namba itũ nĩ ĩno ya 0794 nĩ ũkũmĩona hau ũguo support us in all the ways ũngĩhota angĩkorwo nĩ tũkwĩkenagia this is time to stand with us nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra no no wega ona tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩgwĩtĩra the Murio family conference ngũririkania atĩ Promito marĩ kuo welcome to Promito limited my name is Jimmy Kagoni We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call 0729-506-506 or you can even write to us info@promitolimited.com info@promitolimited.com and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729-506-506 or write to us info@promitolimited.com info@promitolimited.com. Thank you. na tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũmenyithia atĩ Terrain Africa nĩ yendia mburoti ngũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ harĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkũmenyithia nĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩaku rĩa wĩgĩreka buroti na nĩ waya mũrĩega njĩtagwo ĩci wa wiri na nĩ brand ambassador wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited na nĩ njĩtagwo Simon Mwangi nĩ niĩ CEO wa Terrain Africa gũkũ tũrĩ nĩ Masinga Kangode handũ hetagwo Iani ĩno nĩyo project itũ ĩrĩa tũreta Terrain Annex Phase 2 kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno tondũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na ũgitĩri rĩ naguo nĩ ndona nĩ mwega mũno ũngĩrora mwena wa ũrĩo kwĩna cukuru kanitha wa Anglican twĩnaguo haha tĩri wa mũgũnda ũyũ ec nĩ red soil koguo gũtirĩ farming ĩtangĩgurwo gũkũ ti mbembe ti mboco ti kĩ na nĩkĩo tũũkĩte kũndũ kũrĩkũ na kwĩ mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ twendagia wĩigana atĩa
Mugundo uyu witu SC tutinagetie 50 by 100 area tradea 250,000 wale hakashi wale hana installment ya meli itadatu tugakwenderia 300 muthenya umuthi tugukite site visit na nikio toguo rake na ndu kuningi muno tugumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugundo uyu wa train annex phase 2 nikumaliga ni ndimere site sito tukaga every Wednesday and Saturday no hagikona mudu ina special case atidonekaga Saturday agenoka Wednesday nditufagaga nake agatuhurira thimu tukafagana nake office sito siroiro nyumba itago star house room number 304 third floor no ngikenda gutuhurira namba ya office ire 0794 355 161 nao yako data CEO ni 0713 64 22 21 Nanya umuthi ndina mugeni witu wa mwanya muno igukura gituherugano rwega na twinake ni arikitie gukinya tumuthikiririe tuigurenda gutwira karibu sana. Thank you so much ga kunyichoge ni theini wa tafara itu ya muthenyo umuthi mugeni wakwa ni arikitie gukinya aimite kundu gwitagwo kuria nigithunguri nigithunguri kwairira kuria ti kwa kuria heho ikoragwo kou heho yokana twana twayo eh gutiendaga wana kou gutire wana kou andu makomana mifuto we urauga atia eh twairaka ni tugeithie na tukunde kunyicho ni utiroragira ndi mwiroragira muno na ni ngoretwo ngimufuatirira muno kwa ihinda inene muno muno tafara sito ni cionaga cionaga wonaga ihana atia ni okay show si ya news course ye sawa ni disiedete ni diroragira ni mukenagi mundu muno na kuruta stress how has stress muno ni maundu mari ni tafarire ni kuendete bodo he si ya Peter Peter prophet Peter prophet Peter e si ya wa wa muhu koronikos e sio sio ya ya data sio sio abu na mankush na mankush yeah. Thank you so much karibu sana tatugeithio tu ritu riaku nigetha mwiroria menye ritu riaku na ndiakimwira kuria umite mwiroreri jitagwo Sharon nyumite githunguri na umuthi ni nie mugeni wanyu mwihariri kuigwa rugano rihau terugano rihau rugano rihau rugano rugano riu Sharon ri urereirwo kugithunguri okay nie ndereirwo ikino ikino e ikino nikuo mucie no githunguri ru tukuo ngikaraga to miethere ikino no githunguri ikino e githunguri ni gacagike hau we nyumite kundu gwa fangi na we ni uri wanywa fangi ati kana taitha tutarabo kijo horo ije kujwa fangi ri nikitobe tuyuri atiriri uko ino wathomeire ku okay ni ndathomeire gacukuru kari oku ikino yetago William Ngiru kali kade school oguo no adire secondary niyo yo high school primary wathomeire oro ku primary ndathomeire cukuru igire imwe yetago gibabu ngiruto tondu ndoka na baigire na max magana meri nindoka na baigire na max magana meri riu mami age kirora akiona riu uyu ni ekurira akindwara ingitago gathaithio ku gathaithio kara basi gada he gathaithi ni da perform maga to dakigea magana matatu dai na ba 70 Diare mukiguo magana matatu riu kura wi magana meri kura ni namba igire ni ndatongora ina ngero you the best no guku kungi wi magana matatu wi namba 70 ndi namba 70 Kuria wa gifa futo ndu baba ito ni anyuaga okaka cha medora medora ni weka ega muno wi na meri ndi na magana meri na ndero congratulations nyingi muno ehe riu ni guwa cokiro githi secondary riu ni ndagithire William Ngiru yo yale skuru ya performa by the way muno muno ni the school e performa wega muno na ruku ni ku ndagithomire nginya form ni uguthi na mbere na githomo kana gukinyia hau ni ku nginyia hau ma ni ku kwenda ika ni besa ciagire okay one kana wigire ti kio thuru ari one ni besa ciagire na two ndari kiri form for na ihu all right ni hede twambiriria riu ihu ukuruta ku mwana wa kiria na ndi ndukanjuri ndori cio ire cio libo we kuriria atia nie ni ndanyitanire na mundu mbere ndari muthaka ni ndari muthaka muno ni ndakinyitanire na mundu ni ni ndendagwo muno ni andu anene kungira so ndanyitanire na mundu na ni ani spoilaga muno na besha but me ndiamenya mundu uyu ari ari wako ari ona ndiamu by the student acha ari mundu rigi ti cukuru ni ndiadira na student no ndiadira that is nonsense nonsense murutomorera na kinake
We high school oheto ngiritha turi ngiritha tu ni besa nyi ra uga atia ona ile tu arenge tu ri kimakiragia na keki na breakfast na uga atia na gaswire kai dotige leo ni ne twake danire nake and eventually tugi no ginyokire he no ginya uwo no ginya ma hati mudurume ungikuhe bio uwo no ginya no ginya le idwe to ti aga ndu ati undu uwa saithu to ti handu ngwa ndu idwe to tire Jesu ngai imama ya ni ucio maundo mari anyo ndi ni ona ndioi hedo we murutwo hedo de murutwo ndore wa romance no abiko romance wa tunyondo no aka na tukihano rugamite uguo warauga atia no rugari wari ku taki riu ni ne twagithire ria mbere ria keri ria gatatu di form 3 ko to ikuhuthira protection riu we hede oi ni datumagira ona ni dagura to P2 dari muguri muno to P2 datu nyuaga ta ona ndiui we wi mwaki P2 danyuaga oisemania ga P2 oisemania ga P2 oisemania no koja dam atwa koja tutumia kondom kama hapana I don't nataka hivyo wenda si umethirira wira ide wa aje ni sawa ni ngo kuhe besa sia P2 akiheo no muthenya mwe ni ajoire akidwara town de oruru no akimenya wi wagicagio twarito Nyairobi ne date ni twathire shoot na after shoot shoot ni abisa ni twahurirwa bisha we ndakenete ndacitumirwa thimu ni tondu ndamenya amandi ni ngathi kurura kururia kurura kuri ogu haya riu ni twagithire rira twathire riu twapushire nake de form 3 na part of form 4 first term mudu uyu ni twathire nake riu kunya Nairobi na tugigithi na ngimuhe muindo wega muno we mukenu to ni ukire excited urera ndamwendete ati atanyama ndamwona ngaita maithori okaga ogu aruta nguo ogu ndamuroro oguo ona ni ndiramwita ndamwya come baby come ikaro yokire interview ndamwira come baby come ni agikamire mwene ndio rugari ndukire naguo mwere ndukire kire tu ya ndari no rugari mwingi muno riu ni agikamire ndakimwita come baby come na agiuka na tugigithie ni out of excitement ndiaririkanire kugura P2 o uria ndamenyerete I was so excited by the way ni tondu wa gatripu ga kana shooti ino na ki we concentration yaku yari kuroka mandi kuonania we urauga atia hindi ni Friday ndikeheananirie muci ndathio trip taikaa nake Friday Saturday Sunday riu niguo ndainuka wahenanirie mwathie trip ku ndamwira nturathie trip karura na riu ri trip ya thiku ithatu student gwitu ni gwathiagwo trips cukuru itu is a good school yeah it's a good one yari oro hau hanyu haraihu kugo mathi ndakire no horo oh my mom nda tida nagirira riu ndamwirie mam turathie trip na ngikiheo mbeca cia trip ino no hede trip ino ndathi kuneana muindo na guku ndake oneanire kemunya mucuthwo rekereke ndimwire ndaguthirwo indo ona ndiwe kana ni ngariganirwo ni muthenya ucio riu ri you got pregnant I got pregnant by tondu nona ndina concentrate na kugura P2 I got pregnant riu it hit me differently ngithima thutha wa mweri ni ndoi nginya guthima we wari mjaja uyu warutite ku tae circumstances igati gutua mjaja ulikuwa mjaja zaidi mimi nilikuwa mjaja zaidi ya miaka yangu I was so smart afu naona ni dia sera na andu alika ria kwa dasera na andu anene leo hakiri ni si anguthire ndutenda leo wathi mari uguthi mari ndathimeire shukuru we no wabire kuigua reactions you know, you know the changes of the body no ni ona diare ni ona digamenyire ni kahinda kagire guka mweri ngirigwo si nki guko kurathi na mbere ngigura kanyamu na mbeca iria ndaheagwo cia snack no no mwanake uyu ehe mwanake ni umagarire akiguthire indo na ni amenyire ndinagura P2 umagarire aha ni suspect yo nake ni ni nyo na ta amenyire tondu hede hau ru no ndabiri kuhura thimu ciake itiathia thuru
Rĩu ngĩgũra kanyamũ gaka ga gũthima, nĩndathire kĩoroni na ngĩthimĩra, kĩa ndĩmwĩre kiuma positive. Ndariragĩra kĩoro nĩ taitamenyaga ndathiaga kũneaga mũindo taitangĩgĩa nda. Ĩrũgamenya ndagũthaga thingo ũguo cia kĩoro. Maithori maitĩka ngaririkana baba itũ, ngoria Mwathani. Disappointment. Ũcio nake nĩ babu, nĩ niĩ first born, ngarora ũguo. No ni rĩu nĩ ndagucirie bangi niĩ ũhoro ũcio ũnyume. Haya, rĩu wona ũguo nĩ ũgũthi gũciana mathĩ. Niĩ hatiĩ mũndũ nderire. Ihu rĩakwa rĩamenyekire rĩtigarĩti wiki ithatũ njiare mwana ũcio. 3 weeks. What did you do? Wekire atĩ yuno wamenya wĩnarĩo nĩ atĩa wekire? Niĩ ndamenya ndĩnarĩo ĩ, niĩ ndaugaga rĩtigaciarwo. Niĩ ndionaga mĩeri kenda ta ĩgathirarĩ. So me, I was comfortable. Ndiarĩ kũu. He mũndũ waciire nake? I didn't. O nau? Ndaciire ihu rĩu rĩ mĩeri ĩtandatũ na nĩ mũirĩtu wetagwo Janice. Ũcio niĩ ndaciire nake. And she kept it a secret nginya ndagĩka ya mũico tondũ nĩ anyomagĩria akanjĩra, Sharon, wona waingatwo rĩ, nĩ tũgũthiĩ nawe tũikarage gwĩ tũikare nawe gwitũ. We ndũkama? Rĩu kwanja ndaigua ũguo. Arabu niĩ ndarĩ na mentality atĩrĩrĩ, ihu rĩrĩ nĩ ngũrĩruta. Ĩyo nĩyo yarĩ mentality yakwa. Niĩ ona ndiarĩ na bata na kũrera mwana wake. Niĩ mentality yakwa yarĩ atĩ nĩ ngũruta ihu rĩrĩ. So o mũthenya ndatũranjugaga weekend nĩ ngathiĩ kũruta weekend nginya ngetha ndagĩtarĩ by the way, na ndagĩtarĩ agetĩkĩra. No rĩu ndetĩtio 6,000. 6,000 rĩ, nĩkĩo ndĩmwĩre njĩra cia Ngai nĩ bani. Ngai acihingire pap, ndaumire ndĩcionete, ndona 4 igatiga 2. Nona ndũngĩrutwo. Mwanake rĩ, nĩ ũkũgeria kũmũhũrĩra thimũ mwĩre hazija kam. Mwanake reke ndĩmwĩre ambrokire orĩo nini, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona. Up to date. Ndũrĩ wamuona? Ndũra ndĩmũcaragi na Facebook, ndirĩ ndamuona. Nĩ oke mwĩte mwarĩrie harĩa, no ũkorwo nĩkuona rũgano rũu. Ngwenda ũrĩa njanangire rĩ. Aya, rĩu rĩ, nowe ti indo wakĩrĩhaga iria wakĩrĩte. Ĩĩ, tondũ nĩ ndacirĩte kuga. Rĩu rĩ, student angĩ mationaga wĩ pregnant. Nĩ mamenyaga. Actually, the whole school knew I was pregnant, but my parents awakuwa wanajua anything. Wekaga atĩa nĩgetha ndikone kaĩndĩte oimagĩra? Niĩ reke ndĩmwĩre, cukuru ĩyo ndathomaga rĩ, kwaingĩragwo 5, gũkaumĩrwo 7:30 kana 8. On Sunday ndakoragwo cukuru, ndekĩraga kĩhundi kĩarĩ kĩnene mũno gĩakinya hau. Karinda karĩ thĩinĩ wa hundi ĩyo. So kĩhundi kĩu kĩarĩ kĩaramu. Nona rĩu gwitũ nĩ kwa heho. So it was understandable wĩkĩrĩte hundi ũguo nĩ heho. Rĩu niĩ ndatũraga na hundi. Ndaumĩra cukuru rĩ, niĩ ndoya cuka bed sheet ngekunĩka ũguo. Baba witũ akanjũragia atĩ, ĩ Sharon, nĩ ta wagũrũkie, nĩkĩo ũtũraga na macuka gũkũ? Ngamera niĩ reke ndĩmwĩre ndaigua heho. And I managed to fool them ihinda rĩa mĩeri ĩyo yothe. Tondũ rĩu nĩwamenya, nĩ ũramenya. Rĩu wamenya wĩnarĩo, wee nĩ wathira. Nĩ megũgũteng'eria mũno. We ũrauga atĩ. Waiga ũkũnyuĩra bangi, ũkũruta kũ bangi kũ hĩndĩ ĩyo tondũ ndaigua gwĩta ũhoro ũyũ? Ai, ndethogotagĩra ũguo. Wamenyire, wamĩrutaga kũ? Ngai, o kũu. Ũkĩmenya rĩu kĩndũ kĩrĩa ũngĩka tu no ũnyuire bangi? Niĩ reke ngwĩre ngũgĩe. Nĩ ndanyuaga hau before ti atĩ rĩarĩ rĩa mbere. How did you interact? Wambĩrie kũnyua bangi rĩ? Okay, niĩ gacagi gaitũ rĩ, mĩaka ĩyo twareragwo rĩ, kwarĩ na bangi nyingĩ mũno. Yarĩ nyingĩ. Piũ. Rĩu niĩ rĩ, andũ close na niĩ rĩ, nĩ ndonaga. Rĩu twĩ twana tũnini, nĩ ndonaga ũrĩa athogotagwo, tondũ rĩngĩ athogotagĩrwo harĩa ndĩ ũguo, twĩ ciana ũguo, nĩ ndonaga ũrĩa athogotagwo. And I happened mũthenya ũmwe kuona harĩa ahatagĩrwo rũgiri-inĩ. Nĩ ndathire na ngĩiya mbũgũ icio ciothe, and that content zenye zinakuwa uko ndani, ciarĩ kĩmũhuko kĩnene ngĩiya na ngĩhitha. Nĩ ũgwĩthogotera? Atĩ kana ndĩrakĩona, ndĩrakĩona rizira. Ngĩũĩ kũrĩa rizira ĩgũragwo. Rizira rĩ ndwĩ? Ka rizira nĩ karatathi kau gathondekaga. Oh, getagwo, I have never understood. We no watu mamenye. Ĩtagwo rizira. Mũnyui wa bangi ũyũ. Nĩ rurumũkagwo. Karizira ngethogotera. Rĩu niĩ ndigũthogota the actual size. Indo na gakoge kan ngũthogota kĩnyamũ kĩnene wego. Kĩnyamũ ngũgũtha ũguo. Nguona njogu cikĩũmbũka. Nĩ ũkũmĩnyua? Atĩ kana.
Wanywa ria mbere kwahaniria atia? Ni ria mbere ndagucifa. How old were you? Wari miaka igana kinywa ria mbere? I bet 16. 16. Ona ni 15. 15 no mudura. 14 ni mudura amenya maundu. Aha. Ndagucira mbere ni ri ki ndimwire ndonire muruthi toy kuria umire. Ukiara muruthi wa pia. Na nikio uigu afangi ndinywa mundu eika. Ikwenda mwina andu. Tondu riu ni ndagucira. Ngiambi kuona. Na negete kiari handu haraihu. Ukiara muruthi. Ngioria ni muruthi. Ni mamenya ndumire ndenyera ta muhugui. Tugikatia. Kwenyera. Ehe. Tondu riu ngacema na andu. Baire niki. Kai muruthi. We ku iucio. Ni gutema ihenya. No ni ndaiguire. Kameshika. Nikajoire wega. Na riu hu niho ndambiri. Ukiambiri. We nyamu yo ni wa fangi ni ukumienda. Muno kwanja. Yari bi. Ni baithe ndedete fangi na ndiagucagi na mundu ndathiande ikoguo uri we ukiambiria kunywa fangi ngiambi kunywa fangi ni yagukenagia wamendeire ki muno ni kwanja kamunungo kau ndutige na ndakaiguaga nginya mukigucio uguo tuhetukane na inyu uguo jigwe kamunungo kau ni ngiamufuatire kamunungo ni kangia na hindi we mwana wa thukuru hindi ndi kairitu kanini ni wambia fangi ndambi fangi riu wamenya riu wina riu ukiwa ni kenywe biu riu riria ndamenyire ndi na ihu ni ndanyuire muno handu-ini ha mieri itatu wega piu wega fagi wega fiu wanyuagira ku he esiada ndomaine mahutine riu ira kuria grupo wero fagi uranyua ku ni na fagi ndaigua mundu afu ndari ka innocent muno ringi amihoriri na njikari uguo nguro rio tondu guti mundu ngiciria ona hati mundu eciragia ona hatire gutiari na behavioral change you know because no. Of the nie ha kwa ni dire daya na change no ko ndi nayo ni hau ndanyuira no tondu ni ndiramenya kuria ndira inuka ona ndungikigia na behavior change yo so nyamune ya gutwarithagia wega muno kwanja ni ndedete fangi muno muno hii fangi he na ndu angimwanyuaga na you know you are best at airitwa itura rianyu me I was alone. So koleto we gangster we yarunu. I was alone no ru he haria hagikinyire ngikingirira igituika group. Before you fike hapo ri uri ugutika group wa kurikia form 4. Eh ru deke tishu. Good kitu abetu thina story. Ri uri no ihu no wari hitha mieri kenda. Niko weka kigerio. Ihu ni ndahithire kuga. Mm. Undu tiga ri wa ya afu ni shukuru yo ndathomaga e ni nitu wa gicagi gitu ndathoma shukuru yo so no na hatire information egali kire ikinyera ciari yakwa so it happened ni dati deka mirina na mugwaja die dathi clinic ona die ni guthia o clinic by the way ni ngaigua mwanake guthanga muhiu kurangudi ngamuri ya guthaki na kana ka by the end kedete muno ndaka hiu kuraga muno kenda riu ehe riu igikinya handu riu mweri wa muisho wake we nana ni ndaguthirwo ni mundu cukuru na ngi faint mundu ya guthari my friend uyu ndaciire nake tagwo Janis ni ahuriire mamwito akimwira ehe Sharon ri ni aguthona ni a faint mamwito mokire na maya magioka na taxi na magioka na nduthi igiri uyu aninga ekuhurio tahuru ni ru fafaito arugaga fiti kumiguru ora ngai muiretu akwa ngaguthirwo aga feinti no riu ni mokire mwarimu akimuria atiriri mamu Sharon inyu ni muramenya muiretu anywa guire tondu ena ihu mamu itona akiambiria gu feinti nake ngwenda kai ngugika ati riu tondu ni story of the mam okiraga akagwo ndike ndikomaka ngai ihu baire kwa jari ya mieri nana ngai liumire ku tatutura aku to ndari aguchuka mam ndari ajuka ndari akuona na mudurume eh ndanyonaga mam ajuwe nini ndaumira shukuru ni ndakoma uguo ni ndajoe na maundu maingi tube mwana amenyire ngwa cici ndu wa mire yotene araga kienjera ndutige ehe fafaito riu riri akiguire uguo ni akihoreririe tondu riu we ni arigirwo guku ri no riu the story ni athi in the other direction riu ni athi na dorio ri ni dorio ndauga ndire na ihu ni dorio ni mam baire na ihu we na ni ndamura ni ndire kindu tondu wa ndora ndari ndari flat so ona kuri go ihu riha no ruci ni ru mam ni okiria kinjuri
Eni mama nyaugire bua ke ringe ko ringe. Ogire ngai. The following day. Rosi ne ru ru rungenge haririthi cukuru re ni ahutirie nda. Akijuri abiri akigwa. Okiroririe ngai mbeire ru akire ihu ikuru. Ihu rirorete guciaru. Riu ni gwakijuriri ni riau. Kiuga ni riau. Ni ndamwire ni ria mundu ngi. Mundu toi. Ni ndamwire ni ria mundu ngi akijuri o. Mwe ya mundu ngi hau. Mamla tidire ile. Wewe na mundu ucio wendwa muwi. Ni mundu ucio e ni ni uri amusemana ina. Actually ni ndio kwao. Ndio kwao ni ndio background yake ni ndo yori. Twari yake tu na damwe na ikinu. Ni wathia gwake. E gwake ni akomborete nyumba. Na ndwathia kumwetha waya menya we pregnant. Ah ni tamaka ni donor ati ni takumuthaitha ndia muthaitha. Mi I don't know how to beg. Ni ndingimuthaitha. Niki. Kiherera giuthi. Kimwehe. Riu mathi ni ke riu mathi ni amaka. Kai irimame ya mamwe okira ogwa gafinti okira ogwa gafinti mamwe finti rianga maita tafote una dingiririkani detekagia kai mam detekagi bele a disappointed ha detekagi riu ri riu ni ri akimenyeka ri ho mugwika ati riu we urauga ati na ni ukiwe gicagi ndeto no gucitabiena no mathi ukiwe mam ni aceire na mundu akimya kai oya atia nie baire ena rio nake ucio werwo kibaya nie fafa ndio to kumwira atia nake ucio werwo hururu ciathire guthie baire na ihu baire na ihu baire na ihu ndutige na thoma skuru ya performa na nigumete ya uri ahetukaga ndutige no no ahetukaga e nie baithe ndari kugo bangi ni aguteithagia muno kwa itagithomaga ni itagithomaga Ndire kwambia kujitara ehe ni tagithomana ni bangi ati ni baithe ndi ni bangi ya guteithagia ni yo yateithagia riu ri ni kigerio gwikari woneka ri rinamirina na ritigitie kigerio ri kigerio nakyo nikyo rutwa ingiraga yitigitie ki yatigitie ngawiki ta igire uguo na bina ku ni gukoro warikia baithe ndekire ni ndagithire cukuru na ihu riu riothe ni ona ditayo ona ugika kigerio ni ndare pregnant no ri mwarimu wake amni ajiti yake Juri Sharon ihu riri riaku ri ukagia mwana ri ni tondu ona ndio e mwana ngagia ri ni ndauga ngagia February riu ri ugikirwo ni kumwira riyo kugia ni ndamwirie ni February itaki uyi riria ngagia ni ndamwirie ni February akijira ngikorwo ni February hau ni haraihu no wike kigerio tutai na stress na stress tondu no amenya no akiume ndagiko yothe nikio tuoria and igukigiganiriko uguo wika kigerio giaku ni ngika kigerio by the thiku icio my mom na dad ni mani spoilile muno muno tondu ndathia school na ngari na taxi ndaigagwo hau muri ama expectaga horwo kana nyigato akire ni kairetu gwitu gutakika riu ni wika kigerio wega ngika kigerio na meciria maku magituika in fact no nyende gucokeria cerianga ino meka ugu ni getho tuike settled ya ni ndatuikire settled na thayo kinjoka na thayo kinjoka fiu na ngika kigerio na ngirikia o wega na makeni support muno wari ki kigerio ni gucoko kuye mwana ndare ki kigerio ngitwaro clinic Aha. Nere abere ni okliniki abe meri oyothe ngitoro kliniki ki sigikika. Kigerio muthenya uri akiumagira. Donire oyake uri anda performire. Nie mwanage tiga guthaka. Ndagi ndiagoire. No ni ndagoire. Ndari hau average. Yani ti uri anda expectaga kuringa ndiathomaga ri. Ya ndagiro mwana gitiga guthaka atia mwana gitiga guthaka nda igikira ikanya nda igikira mwana gikira yani yake hana tita de na ihu ukiuga tini ndirauga ndauga njoeki ni wa enjoy mwana ciara gwati kana akora gwati kana ihu riko wari umite ka ri ihoro ni ora ndi ku mam ni ahutiri ogwa kijira ai ha hena thina tugithi thibitari guthi thibitari ndathi njoetwo ndwaritwo thieta mwana uyu ni akiriri na wiki igiri utiramenyeka tondu nona ndiathi ya clinic utiramenyeka ni mwenye ndio ngagia mwana ri ndoragio uriku pate mtoto lini sijui ida ya guonete ri ndio e ni no muindo ndane ana ni ndi atinda na gira na kuuni ida ri ku oi dwekia ni ndi ku ngi ido we ndu ido horo riu ri riu ni emergency yeah it was an emergency ngi cooperation ngi cooperation mwana kiuma
tondu na njira ndi ahingukaga kugo fortunately hiwo ari mwana sawa. The baby was fine a girl ari mwega muno ari healthy tondu na no fever tondu na diari ya ni guy is god ni guy mwana ucio ni umire sawa na mom na my dad makini support muno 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 they carried all the shame because of you. Yeah, nima dorire wega ona kuhiuhiri nima hiuhiri wega tondu ikaria mieri itandatu itaide kondu riu ri ugucoka wingirire gangstari nie riu ni ndatigire mwana ugutigo thieku ni ndatigire mwana na mamu itu by the way ni mundu uri ira mam ni ndienda guthi handu hana and she agreed ngimwira riu nie ndona wira ndienda guthi we wira ngikimutigira kana kario kanini na ngiumagara ngithi. Yes, dadi ya wira. By then, ni wira dadi yaga. Gezi wira wa nyumba. Dadi ko wira wa nyumba. Riru mwamenya fagi ne ruru mokaga. Fagi tita ajohi, fagi ne ikaragega koruru mokore mwe. Na ni wira by then, daki we koruru. Eka ya ruru mokogwe kate ya? Ni ya ruru mokaga gea kora ne gozi ziri ido. Siene ne holi za giri. Taru no we ruru kewe interview no ije kamereno. Gogo the good. Wewe, tane. Anyway, ni akinya handu ikarurumuka ngekora ni nguthithanirie mathani uguo. So, hindi yo irarurumuka ukona urge ya kuminyua. Riu ni ndaikarire. By the way, walikuwa familia poa, mari agathoreki. No ndaikarire wiki ithatu. Nyiki. Tondu riu onake mutumia uyu ri ni arona ta andikire muguruki. Ciana yes ndari sawa nacio. Kumarugira by the way ni ndarugaga wega. No ru haha kuhurithana ngeindo ni ndacihurithanagi muno nginya kanjuragi tokona depression mundu uyu itondu muguthithiri uyu ti wa kawaida na ti imwe ti igiri kwanja ndakena cikigambaka kiu nikio gikeno giaku ndakena muno he mutumia ucio riu agikinjira atiriri ati riu tutikuhotana ni ucenjie na nire ndamuroririe uguo kimenya we ndunjui we ndataimire thaa thita cio tuku ngipaka nguo ciakwa ngiuma ngithiĩ akĩnjigua ngiuma akĩnjũria nĩkĩĩ gĩatũma ũthiĩ ũtukũ ĩmwe ya rĩu niĩ-rĩ indo yakĩnjĩrire njenjie na nĩndona ndihota niĩ ndihota gũcenjia nĩndakiumire tha icio thaa thita cia ũtukũ na ngĩkiumĩra na bara nĩwamenyaga kũrĩa ũrathiĩ ndiamenyaga no nĩ bangi irakwĩra rĩu niĩ ndakontroraga yani ndoragi ngĩmĩonete ũguo nyambe hũmbũte igĩrĩ ũguo nyambe njokera-inĩ initially nĩ ndaumĩrire na ngĩkorana na cukuru ũmwe actually nĩo agucagi na arĩ njamba ngĩmwĩra Brazil fanya hiyo kitu agĩkĩkarehe ũguo na ngĩgucia ngĩamba at least ngĩgĩa na focus ũguo at least rĩu ngĩigua he kĩndũ rĩu kĩingĩra nĩ ndamĩgucirie ũguo ngĩũria cukuru ũcio atĩrĩrĩ gũkũ rĩ nĩ gũkoragwo na gangs tondu betheni ni nderiragiri muno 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 kuingira gangster ini pio riu ni inywe mukitwege muki dream aga gutweka doctor ni da dream aga ko gangster we da gutweka gangster tondu he mundu daturana machungu make muno wajikite kiundu kiuru muno kaya gwikite ati ucio ni mundu ucio ni ahitirie muno ni ati agwathire mundu I was young ni ageriri kuni rip ni mundu oi ni mundu joi mundu o wa family extended so ni tondu abitane ni ama ni joko asa oh ndamurumiri akiona tari nduma ni ate gwathire aya ririko that a story within a story what happened yeah it is a story within a story so what happened okay my mom hede o ni ni dakwira ni the first born gwitu my dad athia hede o wira kirinyaga nake my mom athiaga ku within riu mundu ucio ni okire ni wa family citu no ni a extended yagi ukire akijuri he eko dadi wanyu ngimwe he ndari kuo no ndorere arandora naguo nguhi ni ndarigwo muno mundu uyu afu ni ndekira tukuo tunini ni mamu itu ni manyanga so ni twekira tu buti short kiki uri akurora ri and by the way we struggled tondu ni ndamuiguire ni anyita akĩnyitĩra haha how old warĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ndarĩ 11-12 akĩnjĩra atĩrĩ unataka kusikia vizuri rĩu niĩ kusikia vizuri nĩ ndamenya nĩ kuuga atĩa tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiakĩrĩ mwana ndĩ mũndũ ũramenya nĩ kuuga atĩa
And nini todo ginya wa circumstances ili adereto na siyori. Ni dali modo tough. Nona modo lioko wana machugu ever. Todo ni modo siyo leke idemo ile damu hiyoko. Lili ya good day ka ile tuwaka nini ya ugo dali. Na nige yona God de John Cena. Gisoka ge monyita guwako ge muruma. Da umire na anyama. I was so wild. Nogo lu modo siyo ni ato mire ge na machugu. Ni datu raderi rageri ko on again. Odio morave. Vide morave. Yani that was my joy. Ni sukuru atego githomi thio gokiori aga dreams. Ni akiri se akoiria se gotuika gangster. Wede tego tuika gangster. Muno. Ni getho kore mudu uria. Muno. Eh dedete muno. No da manager. So no edire aciari. Hati ni mudu derire. Actually I told my mom the other day. Oro riu de munene. Hati mudu derire. Riuri dream yaku yari gutuika gangster. Yeah, it was my. Na no wori uko ni uko na gangster. Eh ni dori shukura. Shukura si akenjira atiriri. Eh ni kuri. Nkuri tukudi. Tukudi gimori atiriri. Ni no form yakwa. Kejare uwe no ginya wabe omenyane na adu ago na adu agoko. And so ni dali na smartphone. Dabidi go sharia ku na smartphone. Hede oye de ka haria sokoro oyo araikara. Day 1, day 2, day 3. Gimwe ari uwe wira oyo ni wira murito ndiraruta muno. Tuthi undu aria kwi munene wao. Na initially ni adu arire na ngimakora. Mundurume ucio reke ndimwire riria anyonire. Anyendire o hau. Kikenya da kija ene uko mrembo sijui nini ndimoya ene de wakia buke ke tukiaraniri ni uko mwana wenda kuingira gangster ndia mwirire ndamwirire riu nie ndiretha wira wa kirafu akijoli wa kirafu wona no ni tu ngiuri ngimwira ene wendenda unjire unjirire to we ni ukiguku muno akije agutire wira wa kirafu we no we ambe uikarange guku we kamwira tumenyete ni atia uikare ku Omara ikara, maika ado tato edi. Haya. Ni ogu itekira ku ikara? Ateka na ake uwa dereda, unadake uragi ya gejerete oguo. Ake uwa dedaga. Haya. Lu ni, master oyo lu ni abani krashira, onanikia ajira ajikare ku. Todo muekele la dadire, de muekele ire. Hau dage ya rutire. Moko linga da kendo? Doe telere we. Haya ni make ni hostire na geika day 1 ruwa ikia bituruganu case ju ni mekupenda ke giuga riu hinde woka ni hinde woka riu haria ndirakwenda na actually ni agitikirire na tukiambi ko date turona ni de iyo no muthe ni twambi ko date riu moko yokania riu riu ni kwambiriri maundu maya no ni ndari na family planning hinde rudi gi akigeire ihuri ringi Haya riu ni twayanire nake no riu ni ndambire ngimwira ihe ni no nginya twambe tuthimwo akirega ni arega ri ngithi ngigura kit na ngiuka ngimurehera ngimwira ihe ni no nginya tuthi no nginya tuthimwo na tugigithimwo riu ajuragi riu turathima na silage tutumagira imwe unafanya no ngimwira ihe ni no nginya tuthimwo ni silage cia kimwa cia gutheca dawa kai wabiririe ni wabia gwitheca riu ni ndakora magitheca ni ukwambia gwitheca asa ni gwitheca hindi yo ndiethecire aha riu mundu uyu uyu ni twendanire wendo ari muguruki so na niwe lead na niwe lead so na ni ndatuika leader in the career in the minister mutumia wa munene bas uraira ngukena atia ni ni riu ni hakinyire handu master uyu riu ni ona we bibi ya kiongozi ni anyonire ni andwarire karumu na tugikiingira o nyumba icio maikaraga taingira ri nyumba iyo yaiyurite micinga ngugi rege ngwire andu anini mena maundu tondu ona no urigwo micinga iyo yaumite ku in the first place tondu ni ndageri kwiuri kiuge kiaga kuingirana ni ni ndakorire kanyumba kena micinga kei ndimwe ndonire micinga ngoro yahuraga tene ona ndiũ ĩ rĩu nĩwatuĩka gangster ĩrĩa wendaga exactly rĩu your dream is now my dream this is where I want to be kwanja ndathire njoete ũrĩa mũnene ngĩmũria ũyũ rĩ ũcutagia atĩa ĩ tondũ ndiakĩũĩ ngĩmwĩra rĩu ĩ nĩnamenya nĩ tondũ wa security rĩ niĩ nĩũkwendwa ũbundithie ũrĩa mũndũ atũmage and the guy taught me akĩndwara harĩa magĩtrainagĩra na akĩnyoni na ngĩmenya kũmĩtũmĩra no ni motive yakwa rĩ rĩu
plans ici à quoi si aller du cas na doya hanini dema yona koni musigo mwe nyabe vikoria nyabe geke rivage de nayo manita uguru ni meshiri ya makwa meshiri agi the guy twaikara nake twaikara no damura no damura no rosine hwai nike toro mutige biro ngimureka na hata kire na muri ahonu bia mwina cio niki kingi no damura no damura no so the guy ya duni ajirire riu ri ni ndenda guthi Mombasa ni wenda tiga in charge ni wenda tiga in charge urore group ireko group ino na dikwenda kuigwa mundu ura misbehave ke na agikimera na agithie athie ri riu nona ndatigwo deika obviously aya mako ma room yao mari othe andu twendi na ithuru twari na room ito to nona ni the special de kuru mweyo ri ni ndathire ngigira mucinga guku mucinga yaigagwo na ngiurora muno ni hau anga ni ho ndambiri kwaririo ni ngai na ni ndaigure mugambo ranjuria atiriri weriro kuragana urerireri utukuragana ni ndaigure uguo and I became so emotional hado ine ha miaka mingi ni itari ndarira muthenya ucio ni ndaririre ndaririre I cried ile ya kukulia tondu ndambi kuona atiriri ajino ndinayo ya kuragana ri what is this riu nikigiki ndireriri of all things kuragana so ni ndaikarire hau ndi emotional muno ngihingira undu ndehingiire we ndehingiire angathi kuigire ndiraga tondu riu i ni urarigwo mucinga kuraga uno ndirĩ thĩinĩ waku nĩ bitterness ĩratũma wĩrirĩri kũraga nona so nĩ ndacokirie mũcinga na ngĩĩra na ngoro yakwa rĩu ngũrora nakũ ngwambia kũ ĩno nĩ ngurubu nĩ ndigĩirwo dream yakwa nĩ yoka true nĩ weno You are now a gangster. I'm now a gangster. Nĩndĩte vows ciothe cia gĩkundi gĩkĩ. No, kaĩ mũndũ athiaga vows? Tondu wira uguika hau utari vows no nginya uri mwihitwa ngugi ukwihita atia gai we ni wehitire atikana wehitire atia ni ukehita haya were gaga guoko kwa right thakame were ngire ku ehi ni hathirire maki undu ngimiona were gaga guo thakame riu indu ware gaha hogo indu guform kaundu haho guo tari tumai gutwi haho guo unashika hivi ona anyitoguo haya ugakiuga atiriri niye Desharon riu ukwanja wekaga uguo Desharon gathakame kaga splash uguo niye Desharon guku ndikauma and all that ndehita gukua na inyue uguo wehita nginya gukua nao ugakiuga ni ugagikua nao ukauga ndukaruta secrets cia gikundi kiu nona and all that no kuga kiria maratumira niwe uritume gya kiria muraria nikio kiria mararia nikio ririaga kuu aingira na maguru na moko na kanua na ki riu ni ona na gugikomwo nawe ni ungia komirwo nawe ni anyone so mwiri waku ti waku mwiri waku ti waku ni wainyuothe no riu ni ndakigwagira to nona ndari mbi ya munene no riu aya ngi ni gugwathia mwiri waku ti waku ni wainyuothe to riu gangster matigukinyota wi hau matigenyota wi hau you have to mwe hamwe you have to yani muko hapa ku yani tawatia kufa kupona digenyota wi hau ona ka ucio ngi hi ka ni thirisa muguthi ni sawa digenyo munyotorane hau mwanyotoranagira hau maithoine maitu ani nyuwe mwiroraire thinema ai yakire atakire undu munene ngugi ndamurano aki undu munene ah ti undu mugeni riu ri ehe riu gathaka megaka wari kikugo othe ri ukama mijiria othe so it was significant ilikuwa ina signify unity nona yona na unity uria riu mu united riu ni watuika umwe wao so hatiri undu riu ungiathire ati kuga ki you are one of them wao riu ugucoka guthia ati ni ukwihingurira thutha thikũ igĩrĩ riu ni ndehingurĩire and I felt
miserable. For once in my ni by then ni did dey what dey miserable. Ate kana kuigwa dey na guilt. No he do ni dey guilt. He do mamu anyu ni mekumenya ni umire kuria. Mamu ona menya. Ni uramahurira thimu. Eh mam dey amahur na ngamu tumira bia wega muno muiso wa mweri. Nka juri uhana te did na uru ni. Itio kuma no ndiraruta bia. No ndiraruta makaje ni magutesaga. Eh niega muno. Niega muno. Besa de ato mo mweri. Isi upkeep ya mwana nilikuwa natuma every month. So luku muthenya ucio ni ndaiguire de miserable. Very miserable. Na ngeke higorira. Riu ni moka kundehera issues juyu amepigana na huyu tondu gangster mewana. Nginya ni moyanagira musinga moragane wenyewe kwa wenyewe. So ni urareherwo tu case ta tu. Urari guruwa ya niki marajira tondu nona senses ciaku ni cokire na riu ndagia ni stress ni ndanyua bangi muno ndathondekaga kinyamu kiari kinene gibangi we kinene kinene ni getha reduce stress tondu ni ndendete kugusi gibangi kiu gikinene ni ndiendete tunini ndenda kinene ngakiyuria mbugu kwanja mbugu ici giturika twa ndake na muno ni ndethondekeire kinyamu kiu na ngikigucia muno ngikigucia muno na gatawa kangitwanyua gwituma uigwe wi hairi ndanyua gatawa kau riu ni tondu ni gukoo ndanyuite bangi nyingi ri afu gatawa kau abati unywe kamwe ni ndanyuire twituna so nona ni overdose haya riu the moment ndanyuire twituna ndiokirire ndakoma ndiokirire nie nderagwo ndakomire ngathi kuinya dio kelire and so na keri uyu master wa digire ri agikorwo uma Mombasa agigiuka akigora dio toro akiuri uyu ta yakuire kana kurathi atia maki makiuga ri uyu ithu tutie ni kidonga iki ndo tutie ni kidonga iki ri ithu turamigwa I toro na ku tutiramenya ni kiuru nayo ju eventually awaku jua ni kideki giathire na mbere o majigwa odi na ku master oyo ri ni amenyire tondu ni onire turatathi akimenya uyu ni overdose anyuire and so he kiria maguthecaga nigu at least kiruta rute dawe ria tondu nona ni ngirire mwire no menya wanyu dawe overdose moko matweka namba magakua maguru magakua mwire wothe ni gukua no maitho by the matigagwo mesawa so riu ni ndakuite riu guku guothe riu master ucio ni oire syringe agigitheca ndawe iyo na ngikoma for another day tondu ndawe iyo ikoragwo na hinya tondu nona ni kuruta iraruta iria ingi uranyuite ndakomire muthenya ucio wi wothe na ndokira kindu kia mbere anjirire ndi mungaru urie uthie withambe uke ni kuhota kudamura ndamuragia atiriri riu cuari kwa ni huni hurumi nasikia niko week aje yehe kuria ndirari ndironaga ni uthie withambe uke na ngithamba na ngiuka ngimuhe oguo kuria gwita ukuhe mundu oguo njuria wewe sawa ndirende sawa ni ndirinao ndirinao and so mundu uyu ri ni a hwaine ucio riu riu nona ni twatamura na muthenya ya mwika muthenya gaka gakuma thabari gakuma thabari ikari gakuma thabari kauga kwinogora na niko ndakimuhe na matharau hwaine ri ni okire na mamasta atatu akinjaa riu ri nie tondu ni urakirega ri reke tuonekana ni ukurega riku aya riu motivia oyari uyu akaingira uyu akauma uyu akaingira uyu akauma uyu akaingira uyu akauma ngimurita muguruka inyui inyui ni muramenya wega ni ndiu ni muke mwira ati mugura muri othe ta munyua bangi tondu riu o mabangite meika makauga riu uyu ekuingira riu uyu wakwa ati riu ni wekwanji then aya nyanya we moke ati maingire mundu akiumaga ndamuroririe uguo ngengwire ngugi ndamuhiukurire mutwe ni ndamutigire hau na thakame riu nomenya aya ngimetereire hau nja makiheo go ahead riu nona uyu arenda njirire aya ngi riu niwe metereire merwo maingire nona ndoire ndingitiga mucinga ndawoire nguo ciakwa ciothe ngicitigani kuu ngithinyenyerete muno mucinga ndaũhatirire haha uguo mbura-ini
na ngikira kihundi riu no na bra ni kunyita at least hanini no ti muno so ndaumire njikarite ona kihundi aya me haha ri akijuri eh kwani mmekosa na donka kimera endeni mwangalie vile vile yako maigira ange makanyira na kufuri ana roko na ngitema safi ni gwikira ngori ngugi hindi oni thenya cio tuku we na musinga ni dalire ngihamba ngari riu nona ndamatiga ni ndorire ihenya ngiinainaga ngiriraga ndarĩ thĩ ngĩthiĩ ngĩhamba ngari niĩ ndingĩririkana rũĩ rũu ũrĩa rwĩtagwo no he rũĩ ndathire handũ rũĩ-inĩ tondũ rĩu nona nĩ ndaumĩra stage rĩu nĩ wambi gũcari rĩu handũ harĩa ũkwamba gũikara ũguo wambe ũhorere niĩ nĩ ndathire handũ harĩ na rũĩ rũnene niĩ ndingĩririka ũrĩa rwetagwo ngĩikara hau njikarĩte hau nĩ ndemenire mũno tondũ rĩu ndeerona ũũ karigwo ĩno nĩ mĩaka yakwa ndĩ mũndũ mũnini ngĩingĩra Facebook ngĩona andũ arika rĩakwa me ma university arĩa matarĩ university me mawĩra-inĩ niĩ nĩ niĩ ũyũ no bangi na mĩcingana na kĩ na ndamũrano kĩ ngĩona ndĩ very useless mũcingo ona ndĩwendete nĩ ndaũnyitire ũguo ngĩwĩra rĩu we ona ngwendete ũguo nĩ ngũgũte tondũ ma niĩ ngũgĩ ndendete mũcinga with passion nĩ ũrĩ wenda kĩndũ with passion nĩyo ti obsession tondũ nĩ kwenda mũcinga ũcio nĩ ndaũnyitire ũguo na ngĩũikia rũĩ-inĩ rũu ndaũikia rũĩ-inĩ rũu nĩ ndaugire ciugo ngiuga rĩu niĩ kwĩrirĩri rĩngĩ mũcinga ndikenda tondũ rĩu nona no ũrage mũndũ ũkĩona tarĩ itherũ o we ũkĩĩra thĩ no obsession no kĩ no ũrage mũndũ nĩ ndagũikirie hau na ngiuga rĩu ngũcaria wĩra gũkũ wĩra rĩu wĩna hakiri na ngĩwĩiki na ngiuma na ngĩthiĩ na ngĩgũra ngũĩ ngĩona ngũĩ icio ndekĩrĩte ngĩcikia rũĩ na ngĩtua rĩu atĩ nĩ ndacenjia ngĩra nĩ ndacenjia nguo cigĩgĩtherera na maĩ na mũcinga niĩ ndikĩũĩ kana nĩ wonekire niĩ ona ndingĩenda kũmenya tondũ ona ndiũĩ nĩ ndoire magũrũ rĩu ngĩkoma hau karũĩ-inĩ rũu nginya gũgĩkĩa rũcinĩ rĩu no igua nĩ thire ndoka ndagũra nguo ndarehe haha ndekĩrĩra o rũĩ-inĩ rũu nĩ ndathire rĩu menya kũu ndĩ mũgeni sijui anyone ndiũĩ rĩu nĩ wambi gũcaria wĩra nĩ ndambire ngĩona wĩra wa kĩrabu no ndathiĩ kwĩ mwene rĩ mwene anjũririe atĩrĩrĩ na rĩu wĩra wa kĩrabu nĩ ũkũhota na ngĩmwĩra nĩ ngũhota njĩta nĩ twambe tũthiĩ na haha keheriĩ nyone kana nĩ ũkũhota ngĩmũri keheri atĩa ta gũkunũra njohi gwĩ formula gũkunũra njohi ngũgĩ gwĩ formula na aceto ũkĩhingũra na niĩ ndĩ mũhono kuuga to ngũhingũra rĩu niĩ agĩkĩnjĩra hĩ tũthiĩ keheri nyone kana nĩ ũkũhota wĩra ũcio tũgĩkĩingĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ngĩgũkunũra njohi rĩ it's not a big deal ngĩingĩra na hau thĩiniĩ arutire mũbuta ngũgĩ witũ mũbuta ũharũrũkirie ũguo akĩnjĩra reke nyone kana nĩ ũkũhota ngĩmũria mũbuta na njohi rĩ cirokanĩra kũ kana nĩ ũkũhota cirokanĩra kũ akĩnjĩra hĩ niĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũkũhota wĩra ũyũ wa kĩrabu gĩkĩ gĩakwa tondũ kĩrabu gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩũkaga influential people na nĩ mabataraga services ingĩ niĩ ngĩmwĩra okorwo nĩ masaji rĩ nĩ ngũhota niĩ rĩu ndĩrakĩĩra nĩ masaji hau harĩ na oil ya masaji ngĩkĩoya ngĩmwĩra rĩu ĩ gĩkome ngĩgwĩke masaji akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ti masaji ndĩrenda kuona kana nĩ ũkũhota wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ niĩ nĩ ndamũrorire ũguo no rĩu ndacoka ndarora nĩ ndĩrabatara wĩra ĩ kiuga nĩ kĩeka ti thabuni ngĩmwĩra ĩhĩ gĩra kondomu ti thabuni gĩtigũthira ngĩmũrire rĩu ĩ ũkwenda karĩkũ nyinamĩrĩre ngome thĩ kana ũkwenda karĩkũ I am flexible kĩona ke andira mũgũrũki agĩkĩamba akĩrigwo ci ũyũ mũirĩtu ngĩmwĩra ĩhĩ rĩu tondũ ndakĩmũrora mĩaka yake rĩ na ndarora mũikĩrie wake ũrĩa egũiki naguo rĩ ngĩona ũyũ ndetiria mũno ngĩmenya ũyũ ngũmũhe ka bendova kamwe kega initially nĩ akĩoire kondomu hau ngĩmũikarĩra bendova ũguo
umenye ndi muthaka ndi ati ndari njuhu ni ndekuire we ona ndakiriri bethe ndaika icio ithano so ndada amenyaga yuga ndaika ithano itingitura kijeru we ndona kwanja you are perfect for the job ngikimwira ii ngimuri murari ha mbia cigana koguo na muti muraria mucara turari mucara na nona no nginya wambe ororwo kana ni ukuhota wira niguo riu iyo niyo interview na magikiona ndirahota augire you are perfect for this job ngimuri riu murari ha mbia cigana akinjira ati ngiri 15 ngimuri ngiri 15 na nini ndiranogora arume nogore arume ni undihe ngiri 15 toguruka kitehe ru guthia atiriri mudurume ucio muguthi nake ri ni agukuhe tip na no akuhe tip nginya ngiritha ngiritha no ru ni ndarora tume ru ni ndarora ngiri 15 ngakiona cie nyingi na no igwa ni uri ongagirirwo tip ugitikira ni ngigitikira irareke ndi urute wa mbere thiku ya mbere yake ni ukunogora arume atikana urage maikarira ka bendova akiria thuri akuru matangigitiri muno wa maigira ogwo ka bendova ri ewiki ndeka igiri ithatu anoge augembu tondu maugaga mbu maugaga mbu nginya mundu kuu ni acoka matatu mana akori kairia tukarege ta ucaro ni keha wathanire ngwenda gugakuona ndiĩ kairĩtu kũu kanini rĩ keha ĩtondũ bythe was the youngest kairĩtu kũu kanini rĩ gekũ nĩ megũtiga tipu njega atĩ kana hĩ kũu ndathũkũmire ũgũtigwo ta cigana ngai ona abatiĩ gũkorwo na ngari watigagĩrwo mbeca njega mũno no igua nĩ andũ influential ona gũkĩ ngavana ũmwe wokĩte kũu we ũtawagĩceza nĩ ũkũmũheka bendova atĩ kwanja ũcio ndamũheire ndĩrutĩire na ngĩmũtwarithia nĩ egũkena nĩ ekuga mbu mũno kwanja akenire mũno aumire hau acimairĩte mũno acokire kamwana nĩ egũkũhe kĩndũ wega mũno nĩ aheire mbeca ciarĩ njega no rĩu nini tondũ wa wana wakwa na ndarĩ watwaraga kũu mbeca nguo nĩ gũthera kai ndũtige ngũgĩ na ndespoiraga ndathiaga kĩrabu nganyua ta rũrũ nĩ ruo gwĩspoira ilikuwa na jispoil ndajispoiraga mũno hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩnyua njohi ya ngiri 15 na macenji tondũ mbeca wĩnacio ndarĩ na ũmenye rĩu nĩ ciakwa niĩ ti mũndũ wahe connection nĩ niĩ ndeyethera connection nĩ kĩĩga gĩakwa for God's sake nĩ gĩakwa ĩra ti mũndũ no nginya njokie mahĩa no nginya wĩcokerie ngatho ndathia mareke ndĩmwĩre ngai Sharon rĩ mũindo nĩ ndaũneana rĩu rĩ mũindo rĩ wagũthwo wateremwo mũindo nĩ ndaneanire jesu rĩu ngũrie rĩu rĩu wera nĩ watiga rĩu no ũhoro wa kwendia kĩrabu rĩu we wĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩu nini ona actually kĩrabu nĩ ndiganire nakĩo ndetha bnb yakwa na ndambire rĩu gũkĩmetĩra kũu rĩu kanyũmba ndarĩhaga ngiri ithatũ daily rĩu kũu nĩkuo ndarĩ na rĩu ndametaga rĩu nona wĩna namba ciao cia thimũ no kakakaka mali fulani kuja megũka mũno we ni ndakĩmona ii mwaki nginya ngavana no wegũka kwanja ũcio ndatĩraga ona akĩnjĩrĩte anjige ũkĩrega niĩ mũndũ wĩna mũtumia anjiga anjigĩre kĩ rĩu rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu wĩra ũyũ ĩ nĩ ndaũruta ndeke ngwĩre ngũgĩ ndamatwarithia ngĩsperaga kokonati ndamĩsperaga nginya njohero yarĩ hakuhĩ gũtuĩka kũmainĩria ndamainagĩria nginya he hĩndĩ ĩmwe mahanĩte ta mekũrũĩra hau ĩĩ tondũ rĩu nginya nĩ maracindana nũ kũingĩra nũ gũtigwo tondũ nĩ makoranire hau nona ũyũ nĩ okire ũtamwĩtĩte wĩna client ũngĩ na gũkũ thĩiniĩ nĩ erehire rĩu nona ndwĩ maingata nĩ makoranire hau marĩ othe akĩgĩa ta he kũgĩa gĩcanjama na ngĩingatwo nyũmba ĩyo ĩyo rĩu ndakomborete ndaingatwo rĩ yes mbia nĩ ndacĩvĩte akaunti-inĩ some amount no iria nyingĩ nĩ iria ndahũthĩrĩte o ũguo na ikeno cigathĩ ũyũ ngavana rĩ nĩ ndamwĩrire rĩu rĩ ndamwĩtaga Mr. Gavana ngĩmwĩra rĩu rĩ narĩ ngavana mũthure atĩ akĩrĩ mũthure o wa gũkũ Kenya
5 good hours.
Rä u bahati at least rä u nä gä tä kä mwe gä a gä tigarä ciothe nä ndendetie na cigakuo kä u agä kiuga atä gä tigakuo ambaithe gä tiakuirwo tondå rä u nä ndahå ra indo iria nyendetie rä ona nä cio nyingä gå kä ra gä gä kä mwe rä u hau nä ho life yambiri rä u kå ngå tha reality of life nona reality of life tondå rä u nä ndambi kuona kumbe må tå rä re å korwo wä serious meni ndawoyaga å guo gavana nä må gå tigana nake gavana rä u nona nä akä njä ra indo ciake nä aracienda kä akä ni block akä njä ra to gä akwa tu angä hota gå ikara nakä o wahå ragä ra gavana kamwä ta you excellency ndamwä ta you excellency babe ndamå nanagia you excellency babe your excellency babe nä akå heaga mbeca wega må no må no rä u må tå rä re rä u nä wanihinä wambä rä rie rä u nä wambia back into your senses came back into my senses nä ndambire ngä mena tondå rä u ndarigagwo rä u ndä wake rä u rä u ni ndarora ndatiganiri mwana nä ni å yå no kå neana no kå neana no kå neana tondå nä ma nä ndaneanire må indo wa gå thagwo ko nä waragia å cio wakwa wakwa no warie ngå gä reke ngå he korwo må indo nä waragia wakwa na nä å ngä anjä rä te nä å raherithia rä u hä wakwa ndawonjorithä tie nä å rä rä ire må no rä u nä ndambiri ngä ambiwa ngä å ria atä rä rä ngä rorera kaå ndå online ngä ona counseling nä teithagia må ndå riga rä u niä rä ngwamba gå thiä counseling nyambe nyone ruru rä u nomena ni nä ndakä igua counseling nä teithagia ngä gä thiä counseling na actually kä ndeithia kå ndå ndarä hire very expensive ngä thiä therapy icio ciothe na at least mä rigo ä yo kä ambi rä u kå njeherera bitterness iria ndatå raga nacio cigä thiä å guo ithirä te igä thiä å guo ithirä te gäthiåmåthahåthärworäu maå ndå maya nä ndambi kuona o gå kå kambä-inä cia gå kå bå rå ri å yå ndarä haha thä ka rä u nä kuo ndokire ngä ambi rä u må tå rä re ngä thi therapy icio ciothe ngä coka cukuru ngä rä hä ra course ngä ka course ici cia counseling nä o rä u ni ndekire rä u we no cancel må ndå rä u nina na må indo no cancel må ndå na må indo jesu rä u nä ndokire thä ka at least rä u maå ndå makä hå thä ra and I went back home niä ndierire mam ona taingä ekå iguä ra karå ganoinäekå iguä ra hauä tondå nä agå buataga ekå iguä ra hau nä ndokire thä ka ngä gä teithä kä ra å guo na ngä etha rä u ngä iga wä ra decent ngä iga kawä ra ga thimå kwenda ithimå no rä u thä na å kora ndå rä wanyuma tondå thimå icio thimå icio ciarä cio å kora ndagä ra Nairobi å guo ngoka ngendia ngakonia andå nacio tondå å korwo nä manti hä ndä wakä anji ndå anyumire ndakonaga andå må no na thimå icio rä u ngä kä ona rä u rä gå kå rä nä ndacabua tondå rä u nomenya andå nä mamenyire nä ndamakoni tondå thimå icio ciarä fake yarä fake biå thimå ä yo ndagä thi ngagå ra na magana merä ngoka gå kå ngendi ngiri igĩrĩ so nona nä kä ndå fake makä menya na gå kä gä a wega canja mangä ona rä u gå kå thä ka nä ndacabua rä u hakiri ciakwa ciekaga ta compass ä å ri ngå thiä kå ngå thiä kå ngä ona the best place nä gä thå ngå ri kwanyu rä u wä gwitå å rä haga 50 we nä ka distance na rä u kå u nä kuo ndathire na ngä ambi må tå rä re ngä iga wä ra rä u wa thimå njega ciä na hakiri kå u rä u nä kuo ndaigire wä ra na ngä ambi rä u ngä ambi gå present papers ciakwa ici cia counseling o handå ndathi nä ndonanagi nä njä kaga counseling nä njä kaga counseling nä njä kaga counseling na ngä ambi kå heo platforms na ngä honoka by the ndä må honoku acaä ndä må honoku ngå gä niä ndå kanjigä rä re må indo nä må honoku rä u må indo honokete rä u biå na å gä batithio må indo nä wahonokire rä u må indo ngä kä honokera
Now you are a counselor now. Do they she need counselor? I got to get to high school. Wana uliga woneta turete yana mami. Eno ame ade marora gogo. Kugaru inyo mugeme ya niko mure dako igereria nyue. Muavikereria. Are you married? I'm not. No wede kuhika. Oya neteroga na ru mudi get. Nuko dako hikia bukoro. Jesu ndio uria ukahiki akanyenda uguo hana ni ukamuhiruka no ru kana ukamwikire link ino ya YouTube ni gukaringana aguria gakwa hana tondu ru we no mi akwa arume mako mefani no wede kuhika atikana no wede you know ni dahikite ri ogitirifu ogike ni dahikite uracoka kurathia atia we maundu magithukana Wewe kia gukiririria. Tigo kirire. Ni baithe ni ndaregire gukiriri tondu riu we maundu maria mahanikire mari maritu. Because mundu enda muciarire kana and the baby. Ni natuigana riu. Niko na moja. Uyu mtoto mwenye tulipata na yeye she passed. Nyakuire na ni majikire madharau baithe. It's okay pole. Story of another day. Story for another day. Yeah. Ni dane kanga noi. No di datu gana de ganga staridi. Kai. Kaya tu tu baru kana taruru. This is so strong. Hedeo na dia tahu Sharon. Weta kuat ya. Sharon si ado. Weta kuat ya. Zainab. Zainab. Hey. Dia tahu Zainab. But now you are good. Now I'm good. Asiari aku, you know, they have been so supportive. Kai by them, niye kai demu ira. Tamu aliri tau niye kuna video, no. Kai, mom na dad, ni demu ede temu no. Na, no niye dire tu komu ira zegi, ni uli amukore tau mu supportive. Ono hana u. Ono zegi oria ni hana. Ni dare mukora no ru ni dasenjirie bethe mwana njuri ni kigikoo gikiuru nani but ni maundu mau magiaga but now I'm fine now you can be proud of me tondu ni ndimufirite maita maingi ngamugereria gichonoko no ru theici I'm desawa fagi duranywa dinywa ru fagi no atiganie na ni rurumukaga kai ni rurumukaga ngugi ya rurumukaga gikatia Una no uliwa kana ni uri a uyi. I change moods. Si sheja ya. Togotheka nawe ruciini. Neru sesejia ri ni siguikara. Stikaraga muno tondu ni nyuakaria.
ndiagaga iria nigethe egwe ngai no me age thongori ne kwa iria so iria ndiagaga so you know so admatie no horo wa fangu ngai mani mama ni de sharon ni haha ndi ni wewe haure siri kunyu fangi woi tiga nayo tondo ni ne joi maria ingereiri mudu ahana muguruki ndomenyaga but later on niguo menyaga tondo taru ni hede ogdanyu waga edo amenya ru the ici ri niguo jiguaga nima ni uguruki ne kinya handu ga ku affect we tatigana fangi no wede mudu ngikwenda ni jo ni mekuhurira thimu muno they love ni mekwenda muno ngira mudu hana atia mudu mweru ngira mudu mweru mudu mweru muraihu ehe mweru Ako na bia kana atari aho atari bia turieki toga kuri aki ntukuri adamora no ngugi asa ciara ikuri aki I ro ngija ha ugo horo ugo iru mudu angenda gukinyira angigukinyira na ni uri namba ya thimu if you need ugikona wede counseling you know okay ni hena counseling madhukuru ine makanitha ine na nide namba ya thimu namba yakwa ni 0745 392 003 na ndikahurwo utuku na mundu tai no ndu wakunjia ndakahure ndikahurwo utuku kai utuku ukorwo ugika go toro na ndie ndakugio ndi toro nikire mukegwe no WhatsApp by the way WhatsApp Facebook wetaga atia Facebook yakwa jitaga Scarlett F. Teshner ne do isio jesu mwa muguga Scarlett F ni ritwali ya fafaito Francis Teshner ni ritwali ya kairetu gakwa so ndetaga Scarlett F. Teshner Scarlett F. Teshner ngugi tigana sio ni ndienda kwaririo na atio mini really thank you for coming and ni uri ukahindi ngitweke part 2 ya rugano ni uri uka waiga rwahena namba ya thimu ni hani no jokere kwi mundu tananyita na waiga ni urenda mundu mundu ndingithura no ninge reke nyambe ndagakwe mutungu akwe muhiju tondu aka uyu uyu kahari ndari no akina nderu ni ndienda mundu na nderu ndwenda nderu niki ndienda mundu smooth ora mudo to akienje hanere ya mwana thank you for coming thank you sigo cia kusia muthia sigo cia kwacia muthia ni kwariri mwanake na muiretu e hau ndimere drugs story ya drugs ne hutagi muno please agekwa tu mano hote ni hindi urajia mawoi tigana cio we muiretu e hau wiraga ati kiono kyo kingituma wone maundu mega gutire zote zinapotea ciothe ithia igathira na ndu menya kuri ithiaga tondu menyera tu kuruta wira wa moko ngai arathima wira moko no tu wira wa kiga tigana kiga kiigirwo hau kia muthuri na gya guciara tigana tiga gukionjorithi tiga mbeca cio no ciuraga ciuraga ithia ndu menya kuri ngugeithiaga no ya kanyo giaku ni muido waku nginya gavana kai no hati handu mbeca icio ucionaga uguo wikire undu nacio so we muiretu e hau ureira ati muindo ucio waku ni ugugutethia hatiri zita disappear zote ruta wira waku wirutire no kumwambia kutaira moko maku ya sawa de sawa fiu ni uthia kanitha jage dire ku uri mwana ria tu na andu makirwa kanitha ino kwararuga ni bangi kai I mama no ikwararuga ni bangi hau tianga ngugi no ukore mandu ugitio ukira kigoco gicikire ni bangi atata e bangi ngaingira kabagi ni ngakunda karia igacoka bi igacuka tondu bangi wamenyera kumenywa ni ikaraga mwiri muno ni njigua andu makiuga ni miaka mugwanja but I doubt it's not 7 years I think it's more uwe mundu e hau e muiretu werutire wira waku andikwo kawira onako ni kangiri ithathatu ni kega ngai ni akurathima wira ucio wetigire ngai
maundu mothe ni mariagira. Thank you. Ugoka twina the more family di ugoka mori 25 mori 24 to be on a Friday tugakorwo kundu gwetwa Muranga. Ni tukwenda kunyitoge ni muthenya ni twako tukiariria andu muno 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 makirie ni getha we give hope to the society. Ithu maundu mara twika channel mothe tumagia kumatwara uthi guteithia muthini uri utangihota na kiuguo. So mori 24 ni tukwenda kunyita muroli wakwa kuria kundu gwetwa Muranga kuni ku tukambiriria ku na tukwenda kunyitoge ni getha witikire gutwe ni hamwe na ithu thini wa the Morio Family Conference tariki 24 and we are appealing for your support. I kono to hemiri ngitie kono to hirio cia kuria I kono rugame hamwe na ithu. Keep talking to us to he kina gani uko I kono tukukenagia. This is the time to support us and to stand with us ni getha tote gwika maundu maria mothe tukota gwika na no wani na niko tukira 0794 ni urekirwo hau ni kahari ni getha gutigira ati maundu mothe ni matuika makora magikinyandira. Promito mario kuo. Welcome to Promito Limited. My name is Jimmy Kagoni. We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call, 0729-506-506, or you can even write to us, info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729-506-506 or write to us, info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Thank you. Trina Africa Mario Kuo. Murega, njitago esu wawiri, na ni brand ambassador wa kabuni ya Trina Africa Properties Limited. Na njitago Simon Mwangi, nini CEO wa Trina Africa, woko tole, ne Masinga Kangode, hadu hetago iani. Eno niyo project ito, ili atole ta Trina Annex Phase 2. Kundu gwoko ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitiriri naguo ni ndona ni mwega muno ungirora mwena wa uriyo kwina shukuru kanda wa agrikani twina guo haha tiri wa mugundo uyu esi ni red soil koguo gutiri farming itangiguru guko ti bebe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na kwi mundu uri atiriri mugundo uyu uri twendagia wigana atia mugundo uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 area tredia 250,000 wali hakashi wali hana installment ya meli itadatu tugakwenderia 300 muthenya umuthi tugukite site visit na nikio toguo rake na ndu kuni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugundo uyu wa Train Annex Phase 2 nikumariga ni ndimere site sito tukaga every Wednesday and Saturday no hagikona mundu ina special case atidonekaga Saturday agenoka Wednesday nditufagaga nake agatuhurira thimu tukafagana nake ofisi sito siroiro nyumba itago Star House room number 304 third floor no ngikenda gutuhuria namba ya ofisi ire 0794 355 161 nao yako data CEO ni 0713 64 22 21 dina wega tigona wega itigire gedu makonana ni jitogwa kara JMC mubui wa blea marigo ni wega